Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Comforters. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria andũ ethĩ harĩ kuonjorithia taranda ciao. Amemba a gĩkundi gĩkĩ marokaga o mũthenya gũkũ taũni ya Nyahururu marĩ na muoroto wa gũkenia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria andũ ethĩ angĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na matirĩ na wa gwĩka. Youth andũ me idol nĩ makoragwo mena maũndũ mamwe maingĩ na matarĩ mega ma kwenji waste. Nĩtũroka tũkamarehe hamwe tũgeka kĩndũ gĩgũtũma matigakorwo makĩ-include na maũndũ ta macio ma ndawa cia kũrebia, ũguo gũthiĩ gwĩici na hau ũguo. At least mũndũ keep busy. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ David Wambũgũ augĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie ikinya rĩrĩ makoretwo makĩhonokia andũ ethĩ kuma maũndũ-inĩ matarĩ ma kĩguni, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ ao matarĩ cukuru-inĩ. Youth arĩa me harĩa mũciĩ, mũndũ ndagakomere taranda ĩrĩa nayo. Nĩ abatairwo gũka haha atuone, na to nginya akorwo dancing, no ũkorwo ũreka spoken word, dancing, poetry, na kwĩna andũ a comedy. Nĩ ũgũka tũgakũhe part yaku ya gwĩka practice, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ show handũ tũgakorwo twĩ categories different, to dancing peke yake, nĩgetha mũndũ ndakauge nĩ agire gwa gũthiĩ. Nao arĩa manyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ nĩ makenereire makinya marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩhotete gũmateithĩrĩria gũkinyũkia. Ithuĩ ta mayuthi-rĩ, nĩtũbataire gwĩka kaũndũ karĩa gagũtũma tũtigaikare twĩ idol. Na nĩkĩo ndĩronire kwĩna gĩkundi gĩtagwo Comforters Dance Crew. Ndoka ndahota kũmenyana nao-rĩ, ngĩona no hote gũikara nao na tu dance nao, tũkũrie talanta citũ. Tunatakanga place yenye tunaweza practice somewhere enclosed, kwa hiyo tukifanya vitu zetu sio kila mtu anaona. Ojo sometimes inakuwa ngumu umeenda kuperform mahali, unapata kila mtu ashaona kemsha practice na anaboeka, so we do like an enclosed place where we can just suppress the audience with what we have. Gũkĩrĩ ũguo no marahoya kũnyitwo mbaru nĩ thirikari na makĩria ya kaunti ya Laikipia nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũhonokia andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.